Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.
Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini iria Monthly Prayer Service. Yenere mama ya noro mamosia reba sheka makaya ntoro mamosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na agothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini, Ngomongo Marurui. We Ngai uyuirwo ni tha, we Ngai uyuirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya na utuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Hallelujah. Ririkana ni mahoya ma o mweri nimo Monthly Prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa niguo June, kwambiriria thaa 2 cia rucini. Tuteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ, tondũ no megũtuma thutha na nĩ megũtũkora. Maine rwĩmbo ruotoria, manĩrĩre moige onao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ Mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai, wi utheremagie theremia andu aku, wi uthegeiaga thegeiia andu aku, wi utugagirie tugirie andu aku, wi uririkanaga ririkana andu aku. Muhumbani wa riri nowe, humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mwathani arogocwo muno, momĩrĩirie muno marute andu ati njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Nĩ arutwo Jesu Kristo na nĩ magereire ruo-inĩ. Nĩ momĩrĩirie muno marute andu. Ngwenda tũrũgame mwanya-inĩ ariũ na aarĩ ithe witũ nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno Ngai witũ aguũrĩtie, na kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara ũũgĩ mũnene na ũũgĩ wa igũrũ mũno. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno marabatara kũmenyererwo, no ndingĩhota na ndingĩtoria Ngai atahotithĩtie. Thũ nĩ nyingĩ ona makĩria ma ũrĩa ũngĩciria. Niĩ ndirĩ personal friend na kũu nja. Mwathani arogocwo
tondu rewa gukuhiriria muno agukuhagiririo kamenya Ngai akuguririo kamaka muno. Niturabatara Ngai ni tondu wa wira uyu. Niturabatara hinya wa Ngai ni tondu wa wira uyu kiumbe. Ariu na ari a ithe witu. Kindu giothe kiheanitwo ni Ngai kimenyagirirwo ni Ngai. Thu na andu aria maraitira undu uyu matane aingi na angi maroria itangiriho. Na ni ui kwi maroho marutururaga mundu mucii. O uguo noguo kwi maroho marutururaga mundu kigongona-ini ukaiguaga nduri na wendo wa guthii kanitha. Na maroho macio ti ati matioparitaga, no merefo ya thi muno tondu makoragwo matoretio gutorio. Na ni undu umwe na roho wa uguta. Na roho wa uguta leke ngwire undu uria umakagia wa roho wa uguta Saitani ndatumaga agenti ciake. Roho wa uguta ni ndaimono wirehage. Saitani muthuri niwe wirehage. Mwathani arogocwo. Niturabatara na nindirabatara ugitiri wa Ngai ona wa mecirio na wa ngoro ariu na ithe witu ni tondu wa wira uria Ngai anjihokeire. Ngai witu aromuteithia na Ngai witu aromuririkana mugikua murigo wa kigongona na njira ya ihoya. Ukuwei na muigirire ciande cianyu ati mitharaba ni itatu wa Mwathani Jesu na wa aici aria mariri. No imenyerere ndugakorwo ukuite mutharaba wa muici no rera ndukuite mutharaba wa Mwathani. Mitharaba ni itatu wa Mwathani Jesu na wa aici aria mariri. Wimenyerere ndugakorwo ukuite wa muici na ugaga ni ukuite mutharaba wa Mwathani. Na gatariria mutharaba ndurenda njuko ni ugukurituhira. Mutharaba ndurenda rumena ni ugukurituhira. Mutharaba ndurenda maraya na umaraya ni ugukurituhira. Ndungihota kuwoya thi. Mwathani arogocwo na hurukie uhoro. Bwana asifiwe sana. Ni kuri andu tukuite nao mitharaba no mitharaba ni itatu. Na riu we niwe ukumenya ukuite mutharaba uriku. We niwe ukumenya ukuite mutharaba wa muthemba uriku. Ni kuri andu mumagarite nao uguo na maroiga mukuite mutharaba no imenyerere muno ndugakorwo ukuite mutharaba wa muici to ni hanaine. No ugaga ni ukuite mutharaba wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ni kwenda tuingire mahoya-ini na uririkane wira uria Ngai witu anjihokeire. Ndingihota na ndingitoria. Wira ndurutagwo na githomo urutagwo na roho mutheru wa Ngai. To ithomo-ini tutingioneka, ma PhD-ini tutingioneka, no roho-ini mutheru wa Ngai Jesu witu ndakareke twageho. Tondu roho ni mugi gukira ma doctorate mothe maria maheanagwo, gukira ma PhD, gukira ma masters. Roho wa Ngai ni mugi. Uguo o haria mundu ari arugame mwanya-ini ni getha ugie na time enough ya kunyitirira kigongona. Na ni tondu wa wira uria unjihokeire ndahoya kuhithwo niwe, ndahoya kuruwirirwo niwe, na ndahoya kuonekanirwo niwe. Thu ni nyingi cia mutharaba na mitharaba iria ikuitwo ni andu matirakurana mitharaba ya aici na mutharaba wa Mwathani. No ndakuhoya utuhe roho wa umenyo na roho wa ugi. Ndakuhoya utuhe roho wa witikio na wa ugurio. Ndahoya kuhithwo niwe Mwathani na kuruwirirwo niwe na kumenyererwo niwe.
wĩra ũrĩa ũnengerete nĩ waku, tondũ korwo nĩ andũ manengerire wĩra ũyũ mangĩaũnjokerire tene, korwo nĩ kĩrĩndĩ gĩathurĩte kĩngĩathurũkirwo tene, korwo nĩ bamĩrĩ ciathurĩte ingĩathurũkirwo tene, no nĩ ngũgũtĩa na ngagũkumia we Ngai wa igũrũ mũno, we arĩ we ũthuranaga na ũkamũrana na ũgaitanĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus kĩ moko-inĩ maku, Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku, Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku, the moving altar ya Theophilus Church na Theophilus TV ĩ moko-inĩ maku. Ngai wĩ Ngai, Ngai witũ arotũteithia na arotũririkana, na ũtorania wa Ngai witũ ũronekana nginya ngoro-inĩ ĩno yakwa ona meciria-inĩ maya makwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Roho wa ũguũrio, roho wa ũmenyo nĩ waku, we wĩ wiki Ngai nĩwe ũheanaga, roho wa ũthamaki nĩwe ũrekagĩrĩria, roho wa ũthĩnjĩri nĩwe ũrekagĩrĩria, nĩwe ũthuranaga, nĩwe worotanaga, nĩwe wĩtaga andũ aku, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngagũtĩa na ngagũkumia nĩ tondũ wa ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, aya wĩhokeire wĩra mũritũ gũkorwo marĩ itugĩ cia kĩgongona. Tawa ũrĩa wĩ thĩinĩ wa andũ aya Mwathani ndũkanareke ũhore, ũtheri ũrĩa menaguo ndũkanareke ũirio nĩ mũndũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai wakwa, rĩtwa rĩa Jesũ witũ rĩrotũgĩra mũno. Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake na Ngai ũrĩa nyendete arohotanĩra kĩrĩndĩ gĩkĩ na arohotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, na Ngai ũkĩmahotanĩra ũndirikane na ũhotanĩre. Njiguĩra tha nĩ tondũ ririkana ndĩ mũndũ, we nĩwe wanyũmbire na moko maku, ũguo ndĩ rĩũmba maitho-inĩ maku, ndĩ kĩndũ gĩtarĩ kĩene maitho-inĩ maku. Ruo rwa wĩra ũyũ nĩwe ũrũĩ, mĩnoga ya wĩra ũyũ nĩwe ũmĩũĩ, rũgendo rũrũ nĩwe ũrũĩ. Aya matingĩmenya na matingĩtaũkwo, niĩ ndingĩmenya na ndingĩtaũkwo, no we nĩ ũĩ ruo rwa mũtharaba. Jesũ kĩgongona kĩa matui nĩwe ũtũraga muoyo. Theophilus TV ndamĩtheria na ndamĩamũra na thakame ya Jesũ Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũtungata ũyũ nĩ waku, reke ũkinyĩrĩre thĩ ĩno yothe. Nĩ gĩkeno kuma ngoro-inĩ yakwa, meciria-inĩ makwa, ona mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ngĩona athuri makĩhona, atumia makĩhona, anake makĩhona na airĩtu makĩhona, ona ciana nyinyi ikĩhonio. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũgatha ndona athuri makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndona atumia makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, ndona anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩhonoka na makiuga Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ mũrĩithia gakena rĩrĩa akona nĩcio imĩra ciothe. Nĩ ngũkena na nĩ ngũkũraha mũno nyonete andũ aku makĩohorwo mĩnyororo-inĩ ya Saitani. Ngai, nyonete athuri makĩohorwo, nyonete atumia makĩohorwo, nyonete anake na airĩtu na ciana nyinyi makĩohorwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Gĩkĩ nĩ gĩthima, wĩgocithie nakĩo. Ruo rwa gĩthima rũĩywo nĩ mwenji wa gĩthima. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno. No kĩoima maĩ, andũ aku njuga nĩ aingĩ na andũ akũnyua maĩ macio nĩ aingĩ. Nĩwe ũthuranagia na nĩwe ũtũmaga ngano na thawani ikũranĩre, nĩwe ũtũmaga ngano na itindiĩ ikũranĩre. Nowe nĩwe wathanĩte ũkoiga ũrĩa igwĩkwo na ũrĩa ikũbangwo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ. Ohora andũ aku, theria andũ aku, Ngai ũmahithe. Huho cia ngoma, ũru wa Saitani, Ngai ũmahithe.
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jehova thara andũ aku ũgwati-inĩ wothe ũharĩrĩirie kũrekereria thĩ. Saitani ndarĩ hinya wa gwatha rũhuho, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha riũa, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha maĩ, Saitani ndarĩ hinya wa gwatha ithingithia, no we wĩ Ngai na nĩwe mwene cio, na gũtirĩ mũraika ũtacainĩire kĩndũ gĩake. Kũrĩ ũrĩa wacainĩire maĩ, kũrĩ ũrĩa wacainĩire rũhuho, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa ithingithia, kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrekia mwaki thĩ, na kũrĩ ũrĩa ũhete wĩra wa kũrũa mbara acomorete rũhiũ njora. Jehova hitha andũ aku, Jehova hitha andũ aku. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũthare nĩ tondũ wa wĩhokeku waku. Nakĩo kĩgongona gĩkĩ Mwathani ndagĩtua iburi rũcinĩ rũrũ, mũndũ wothe ũkwĩhumbĩra na iburi rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩgwĩtiria ngwa, nĩ iburi rĩgwĩtiria marurumĩ, nĩ iburi rĩgwĩtiria gĩthingithia, nĩ iburi rĩgwĩtiria rũhuho, nĩ iburi rĩgwĩtiria maĩ, na nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe, tondũ nĩ rĩaku. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria gĩthingithia gĩa thĩ. We wĩ Ngai, nĩ iburi rĩaku, na nĩ rĩgwĩtiria rũhuho rwa thĩ, nĩ iburi rĩaku, rĩgwĩtiria rũhuho rwaku Ngai. Nĩho tũrĩ thĩinĩ wao. Ngai wĩ Ngai na wĩ mũigua-tha, nĩ iburi rĩgwĩtiria mbara ciothe nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku. Isiraeli mũthamaki wa thamaki rĩarũthagĩrĩria Musa, rĩetagĩrĩra Musa, rĩaiguaga Musa. Tũteithie ithuĩ gũkũigua arĩwe na gũkwĩhoka na gũkũinamĩrĩra. Ririkana ndĩ mwethi wa muoyo hamwe na ndungata ici. Ririkana ndĩ mũndũ, na nĩ tondũ wa hinya na ũnene waku rũa mbara ciothe, nĩ tondũ wa ũhotani waku. Naguo ũtungata ũrĩa wĩrĩkĩirie moko-inĩ maya, ndigũkua ihinda rĩtarĩ ikinyu, ndiethira ihinda rĩtarĩ ikinyu, na ndiĩũbacania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. We waririkana kĩgongona, Ngai akũrathime. We waririkana, Ngai akũrathime. We waririkana ũtungata ũrĩa Ngai atũhete, Ngai akũrathime. Thank you.
Theophilus Church Njathaini iria itongoragio ni Archbishop John Githiri na Bishop Rachel Wakuria ni marakunyita ugeni igongona-ini ria monthly prayer service. Yenere mama ya noromomosia reba sheka maka ya ntoromomosia. Hallelujah Rabbi. Friday ya tariki 2 mweri wa June. Ngai arogutigithukania na magongona mothe matagereire. Ngai agutigithukania na magongona mothe mohoi wa mihianano. Ngai agutigithukania na gothe na araguri othe ona thingia ithitu. Igongona riri rigakorwo kanitha-ini witu wa Theophilus Church Njathaini Ngomongo Marurui. We Ngai uyoirwo ni tha, we Ngai uyoirwo ni utugi. Aya makomete mathibitari mieri miingi, makoretwo mari mathibitari-ini maya muthenya no tuku. Andu ao nginya ni magite mwihoko. Ngagutia na ngagukumia we Ngai wa iguru, ngetekia we ni wihonanagia. Johana wa mbere 5 kwambiriria kamuhari ka 15. Angikorwo ni tuwi nama ati ni atuiguaga riria twamuhoya, ni tukioi ati ni atuheaga kiria giothe twamuhoya. Mutuagi wa minyororo, turute mafufa-ini ma mathire, turute mafufa-ini ma maroni, turute mioho-ini na mihindo-ini, tuanga mihindo ino etuohete, turute kioho-ini kia mathire ni tondu wa tha ciaku. Ni ugoka ucemanie na hinya wa Ngai. Nditwakwambararia muno Ngai wa iguru. Confirm kiugo giki ni tondu wi Ngai, nigetha kirindi giki kigie na mwihoko wa kumenya we niwe uthuraga andu aku na we niwe wamuraga andu aria mari aku. Ndarathima mawira mao, ndarathima wira wa moko mao, ndarathima mawira ma moko mao, ndaramarathimira migunda, ndatwitiria migunda na mavuroti ma kirathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo.
Hallelujah. ririkana nĩ mahoya ma o mweri nĩmo monthly prayers maria magakorwo Friday ya tariki 2 mweri wa gathathanwa nĩguo June kwambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Tũteithũre moko-inĩ ma andũ arĩa aganu na moka itindo-inĩ citũ tondũ no megũtuma thutha na nĩmegũtũkora maine rwĩmbo ruotoria manĩrĩre moigio nao nĩ moimbũra na nĩ moiga Jesu nĩ mwathani. Ndametirio tugi waku wega waku Ngai wi utheremagie theremia andu aku wi uthegeiaga thegeiia andu aku wi utugagirie tugirie andu aku wi uririkanaga ririkana andu aku muhumbani wa riri nowe humba andu aku riri ni tondu wa tugi waku. Inyuothe muri anyite ugeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kũndidia na thayũ na ngatinda ndĩhokete Ngai. Nĩ ihoya rĩega, nĩ mahoya mega marĩa tũgũtongoretio nĩ our mom Reverend Rachel. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ twetagĩrĩra ihoya rĩthire tondũ rĩtingĩrengwo gatagatĩ, na nĩ tũkoragwo tũrĩthikĩrĩirie mũno ona ithuĩ, na Ngai witũ agakorwo agĩtwarana hamwe na ithuĩ. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na ngakwĩra ũtugi wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku na thayũ wa Ngai witũ ũrĩ igũrũ rĩaku. Nĩ wega kũgĩa na hinya wa Ngai na nĩ wega kũgĩa na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atwĩkĩte maũndũ mega, nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai witũ atũhotanĩire na atũrũĩrĩire na atũhete ihinda rĩrĩ rĩa kwambararia kiugo gĩake. Rekei tũthaithe Ngai na tũmwĩtĩkie, tũtherithie gĩikaro, twamũre gĩikaro nĩgetha tũthikĩrĩrie ũrĩa Ngai witũ atũharĩrĩirie mũthenya wa ũmũthĩ. Rekei tũhoe. Twakwambararia nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya, twakũgoca nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtindania na ithuĩ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria kĩeha. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwehereria kĩmako. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watũmenyerera. Ngai wakwa, mwathani wakwa, wareka tũingĩre ũtugi-inĩ ũyũ na ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ tũrĩ na thayũ na tũkiugaga Jesu nĩ mwathani. Rĩngĩ na rĩngĩ Ngai wakwa, mwathani wakwa, nĩ tũmakaga tũkoria gũgũtuka atĩa ona kana gũgũkĩa atĩa. No ũkoragwo wĩ Ngai witũ, no ũkoragwo wĩ gĩkeno gitũ mahinda-inĩ mothe. Nĩ ndakwambararia mũno. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo. Ndakĩirigĩra na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru ũrĩa Saitani atangĩhota gũkuhĩrĩria. Rĩu ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ hamwe na arĩa tũrĩ nao thĩinĩ wa studio. Ndahoera athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũgomithanĩtie kĩgongona-inĩ gĩkĩ, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya, ona arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma nanja. Ngai witũ ũmarathime mũno mũno, no meke maũndũ manene. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia na wĩ ũtarĩ hĩndĩ ũgarũrũkaga, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ, mwathani, twĩ moko-inĩ maku. Ndahoya njĩtĩkĩrĩke nĩwe gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. He roho wa ũũgĩ, roho wa ũmenyo, ona roho wa ũtaũku nĩ tondũ wa mahinda marĩa tũrĩ, na ũndeithie kũhota kũhithũrĩria andũ aku hitho cia matu-inĩ na hitho iria ihithĩtwo nĩ ndaimono ikĩgeria kũgũithia na kũng'aũrania wĩra wa Ngai. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũririkane. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete nguo cia kwĩhumba.
nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũhete irio cia kũrĩa ona ũgatũhe cikaro Mwathani. Twagũcokeria ngatho Ngai wakwa Mwathani wakwa nĩ tondũ wa ũtugi ũrĩa tũtugĩte naguo, nĩ tondũ wa ũtana ũrĩa tũtanahĩte. Nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa matu-inĩ, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Na gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte ũgatũhe mĩhũmũ ya muoyo na ũgatwĩtĩkĩria gũkorwo tũkiuga Jesũ nĩ mũrĩithi, Jesũ nĩ mũthamaki, Jesũ nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũgakorwo tũkĩanĩrĩra na tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũgakorwo tũkĩanĩrĩra na tũkiuga wĩ mũthingu na wĩ mũtheru, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wambanĩrĩria na ithuĩ, twarana na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Arĩa marĩ na ruo rwa ngoro mathengerie, arĩa marĩ hatĩka-inĩ cia maũndũ matiganĩte mehererie ruo rũrũ. Ngai kĩgongona kĩama arĩa maraigua ũru nĩ tondũ wa mĩĩrĩ yao gũturwo na kũrwara, ndaria kũhona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũthamakaga nawe wĩkĩranaga hinya twĩkĩre hinya. Arĩa marwarĩte marĩ mathibitarĩ-inĩ Jehova maririkane, arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao andũ mendete, mahe thayũ we Ngai ũheanaga thayũ, mahe gĩkeno we Ngai ũheanaga gĩkeno, mahe kũũmĩrĩria no mahe gwĩtĩkĩra kũrĩa kumanaga na kũrĩ we. Ona arĩa matigĩtwo nĩ andũ ao metainwo mũno na mendaine mũno, andũ arĩa tũĩ na arĩa tũtoĩ othe ndamaiga moko-inĩ maku. Marĩithie Jesũ kĩgongona kĩama, mahotithie Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ gũtuĩkania werũ ũyũ wa ruo na kĩeha na maithori. Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũkũmaririkana na nĩ ũkũmahotanĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya wĩhokeire kĩgongona gĩkĩ, twaranaga nao marĩithagie mamenyagĩrĩre, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Gĩaku Jehova nĩ gĩtheru, kũrĩ irĩma ciothe, na nĩ gĩtheru gũkĩra riũa na gũkĩra mweri. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ũhoti-nĩ waku na ũthamaki na ũhoreri na tha, no tugi na kũhonokania imoko-inĩ maku. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova we mwarĩkanĩire, hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Jehova Ithe wa maroho maitũ, ĩtĩka mũcayo wathuri na tumia na anake na airĩtu na ciana. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba, kũrora na kũngĩ tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori.
rwarirwo nĩ thũ ona rwa ng'aragu. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mathĩna mandũ arĩa me ng'endo-inĩ na mĩnoga yao, Jehova ũrĩ matu-inĩ, maitho maku no marona. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tungumania na gũtira wega hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Tũhonokie baba gwĩ thũ ciothe cia maroho maitũ, we kĩmũrĩ kĩa Iburahĩmu na rũciaro rwake. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Kũmenya ithuĩ twĩ tũhũ mwĩrĩ kĩndũ gĩa kũbutha. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Ngai menya ithuothe tũrĩ o tĩĩri, ririkana baba watũkũmbanirie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Hĩndĩ ya mathĩna tiga baba kũrora na kũngĩ, tiga kũhitha ũthiũ waku hĩndĩ ya maithori. Mwathani arogocwo mũno, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Hĩndĩ ya mathĩna Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya maruo Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya ũgwati Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ, hĩndĩ ya mĩrimũ Ngai ndakarorie ũthiũ wake na kũngĩ. Na Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Watinda atĩa? Nĩ watinda ũmenyereirwo nĩ Mwathani, na nĩ watinda na ũtugi wa Ngai. Kwanyu kũhana atĩa? Arĩa kwao arĩ mũthenya
na arĩa kwao mathaa matiganĩte. Kwĩna ũtheri gũkũ gwitũ nĩ nduma ĩkuo, tondũ nĩ ithaa rĩa thaa 2:45. Nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai witũ atũhe, na nĩ wega nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ Ngai atwĩtĩkĩria gũkorwo tũkĩgomana nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na gũkorwo tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai, gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai, na gũkorwo twĩhokete Ngai maũndũ mothe. Wĩ kũrĩ ũrĩ, Ngai akũrathime mũno mũno na gwĩke wega, na ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Wĩ harĩ ũrĩ, ũcokerie Ngai ngatho, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtugi wake, ũmwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa tha ciake, no mwĩre nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũkwĩhokera mĩhũmũ, na nĩ ũkũrara na thayũ, nĩ ũgũkĩra na thayũ, nĩ ũgũtinda na thayũ, no tũkithie wega na ũkĩre o wega, tondũ mĩhũmũ ĩrĩa tũrahihia nĩ ya Ngai witũ. Ngai witũ akũririkane ũrĩ o kũrĩ ũrĩ. Cioneki iheanagwo nĩ Ngai, iroto iheanagwo nĩ Ngai, na gĩkoragwo kĩrĩ kĩrathimo, akoragwo arĩ ũtugi wa Ngai, akoragwo arĩ thayũ wa Ngai akĩenda kũruta andũ ake. Ndũmĩrĩri iria Ngai witũ aheanaga nĩ nditũ, na iroto iria Ngai arareka andũ ake marote nĩ nditũ na nĩ ciĩhithĩte mũno, no Ngai nĩ arĩ tha, na Ngai witũ nĩ mũtugi maũndũ-inĩ mothe. Ngai nĩ Ngai, na nĩ ekũreka ũtoranie. Ngai nĩ ekũreka umĩre. Ngai nĩ ekũreka, Bwana asifiwe sana, ũmenye nĩ Ngai ũtwaranaga hamwe nawe. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩ tũthomete ũhoro wa ibuku rĩa Danieli 5, na nĩ ingenire mũno nĩ mũthuri ũmwe tu ũmũthĩ ũnjarĩirie na thimũ, na ndagĩkena mũno anjĩra nĩ hĩndĩ rĩu ahingũkĩte maitho wega, na anjĩra ũthamaki ũrĩa ũrĩ kuo thĩinĩ wa thĩ nĩ andũ anyinyi mũno me mwena-inĩ wa Ngai. Athamaki a thĩ nĩ andũ anyinyi mũno me mwena-inĩ wa Ngai, na athamaki aya nĩo tũgũkorwo tũgĩtindĩrĩra na tũkiuma thutha, no Ngai witũ nĩ egũtũteithia, na Ngai witũ nĩ egũtũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ anjĩrire nĩ ataũkĩtwo na nĩ ahingũkĩte maitho, akona thĩ ũrĩa ĩrĩ tiguo yarĩ mĩaka 15 mĩthiru, tiguo ĩrarĩ mĩaka 10 mĩthiru, nĩ gũthiĩte gũcenjetie maũndũ maingĩ. Ũhoro wa itua-nda nĩ ũhoro ũmakĩtie andũ, na nĩ ũhoro andũ maũnyitĩte na njĩra nditũ, tondũ andũ aingĩ nĩ magereire ruo-inĩ rwa maũndũ matiganĩte. Andũ aingĩ nĩ magerete mathĩna-inĩ ma maũndũ matiganĩte, nĩ tondũ nĩ maũndũ tũkoretwo tũkĩaria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa tũnyitanagĩra nao aingĩ mahoya ma rũcinĩ, no tũnyitanagĩra nao mahoya ma hwaĩ-inĩ, na mongerereka makongerereka andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, arĩa arenda maigue mũgambo wake na makindĩrĩke kiugo-inĩ gĩake. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, na Ngai arotũhotanĩra. We wĩ mũbatithie, na nĩ njũĩ ona moko wĩ mũigĩrĩre, na nĩ ũndũ mwega. Nĩ njũĩ nĩ ũrĩega gĩathĩ, na nĩ njũĩ we wĩ mũtongoria wa kanitha, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa ũkoragwo wĩhokeirwo, na nĩ kũrĩ kĩama kĩrĩa ũkoragwo wĩhokeirwo, na nĩ njũĩ we wĩ mũndũ wa kanitha biũ ũkĩoneka. Ona niĩ ndĩ mũndũ wa kanitha biũ ngĩoneka,
no muthuthuria wa ngoro ni Ngai. Niwe ui ngoro yaku ititikite ki, ngoro yaku ikuite ki. Mwili ucio waku ri ni ukuite kigongona kia Ngai kana ukuite doctrines cia kanitha kana we protocol-ini cia dini. Mikire ya maundu kaingi na kaingi andu ni monaga tari o Ngai. Magongona maingi na maingi makoragwo mari ma gutukuhiriria Ngai-ini muno, no ni ukoraga kaingi na kaingi ni watho turoina. Bwana asifiwe sana. Ni hari mundu unjuririe kiuria kia nyungu na njira ni ndaririe uhoro ucio Sunday. Ni ndaririe na ni nie ndoigire thiini wa kigongona gia Theophilus TV, thiini wa kigongona gia Theophilus Church, ithuĩ tutikũragira andu nyungu. Magongona ni maingi tungiruta maria mari thiini wa Biblia na tutingimanina. Bwana asifiwe sana. Na ngiuga riu ni ngararanetie nario pio na ndirericuku. Uguo ndugakorwo na thina. Ungikorwo wi thiini wa igongona ria kuraganira nyungu kana ria kuragirwo nyungu, nie ndiri ngwataniro nawe, tondu ni kuri kindu gitagwo witigiri wa Ngai na mwikire wa thi wa maundu ukenie thi na ukenie kirindi. Ngai witu aroturirikana muno ariu na arithe witu. Ngai witu arotuhotanira muno na Ngai yakuohore, tondu we ni wakuirirwo mutharabaini, we ni waririkanirwo kugurara-ini kwa mbari ya Jusufu mutharabai iguru muthenya barigici. No cio ni murugamo wa Theophilus Church itongoretio ni Bishop. Bwana asifiwe sana. Uguo tiga gutangika. Magongona ma gukura marigithathi me Biblia-ini Mwathani arogocwo, na ndungiringithania igongona ria gukura irigithathi na igongona ria gukuragira nyungu. Nduri nyungu-ini wiketio. Ngai witu ni mwihokeku. Ni kaundu kagiite andu tohoro wa kuria ngurwe. Ngurwe ni njega turie, ngurwe ni iriagwo. Maandiko maroiga ati ni thina waku. Bwana asifiwe sana. Dhamiri yaku eguo nduhotaga gukurana kirio kuria na kirio tekuria, no imuoyo nekireithagio ni Ngai na gitongoragio ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ukuranaga ukamenya kirio batie ni kuria na kirio batie ni kunyua. Mwathani arotuiguirira tha. Uguo ndukaigue wina thina. Matua ma gutungata Ngai-ini maku ni tondu wa wendo uria Petro ari naguo wa Mwathani witu Jesu Kristo. Ihinda riake ria kinya ria kwambwo na kuragwo, muthamaki Nero akiuga ambwo mutharaba iguru. No Petro akiona ndingĩiganana na Mwathani, akimera tiga ikunyamba ta Mwathani, no nyambai nyinametie mutwe, tondu ngoro yake ni yaiguire ndingĩenda kũiganana na Mwathani. Gũtuĩke mũrutwo ũrĩa maratũraga na Jesu arambirwo o ta Jesu, akimenya ni ekũnyiha.
na hindi yo ria mbere-ini umenye ni ruo, umenye ni thina, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũrĩtio nĩ andũ aingĩ mũno thomithio ũhoro ũcio, na ihinda rĩaguo rĩakinya no tũgũthoma, na tũtikũgũagũa, na tũtikwĩricũkwo, na nĩkĩo ndige kuga tũti, na ndikwĩricũkwo. Ona ingĩũragwo nĩ Pope tũtirĩ ngwatanĩro. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩũragwo nĩ Archbishop hatuko pamoja, na hiyo ni msimamo yangu. Bwana asifiwe sana. Ona ingĩũragwo nĩ makanitha mothe gũtigario Theophilus ndingĩũraga. Bwana asifiwe sana. Na dhamiri yakwa ndĩrĩ na mwĩcuko ũndũ-inĩ ũcio. Ngai witũ amũhingũre maitho. Kanitha nĩ wendetio, na hoi Ngai ũkĩrai, mũtige kũrũmĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, onaniĩ nĩ ndige kũrũmĩrĩrwo. Tũrũmĩrĩre kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, Ngai arotũhe hinya, Ngai arotũhe ũhoti, na nĩ ndamwĩrire rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gũkararia, to Ngai nĩ andeithĩtie kwĩ maũndũ mekumĩra monekane ta mahana ma, no matima. Ngai witũ nĩ mwega. Ngĩmwĩra kanitha nĩ ũgũikio gĩkabũ-inĩ kĩmwe, ũtongorio nĩ athamaki na ahunjia ũrĩa mekwenda, no tiguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Nĩ kwandĩke hĩndĩ nĩ iroka na nĩ nginyu, kwarahũkia andũ maretua Jesu, no nĩ Jesu Justo na Bari Jesu maretua rĩithi. Na ndĩ mũthomeire maandĩko thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia mũno, makĩrwo nginya ona thamaki nĩ kũgegera mekũgegera, anabii nĩ kũmakamaka, tondũ ũguo mũrera andũ tiguo. Bwana asifiwe sana. Ũhoi wa mĩhianano ũingĩrĩte ũkaingĩra kanitha-inĩ thĩinĩ na ũgakoma kuo. Ũgarũrania wa maũndũ ũingĩrĩtio na ũkagũranĩrio wabici-inĩ cia kanitha na ũgatuĩka tarĩ ũthingu no ti ũthingu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Nĩ harĩ ũngĩ ũnjũririe kĩũria kĩa maguta, anointing oil. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ nĩ tũgũthoma maũndũ macio mothe. Maguta matuangaga ma hinya na macoki mothe ma ndaimono. Na thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩerũ nĩ kũrĩ maandĩko maandĩkĩtwo nĩ Johana. Arĩa maregire maguta ma mwena witũ matiarĩtwo, no arĩa mamũkĩrire nĩ marathimirwo na magĩteithia kĩgongona kĩa Ngai na magĩteithia wĩra wa Ngai. Waingĩra thĩinĩ wa Jakubu, ũgakora thĩinĩ wa Jakubu 5 mũraini wa 13, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ, ibuku rĩa Jakubu nĩrĩo James, nĩ harĩ mũndũ thĩinĩ wanyu wonete ũũru, ũcio nĩ ahoe. Nĩ harĩ wonete wega, ũcio nĩ aine rwĩmbo. Nĩ harĩ ũrwarĩte, ũcio akerwete athuri a kanitha, nao mamũhoere makĩmũhakaga maguta matheru. Na andũ acio mangĩgakorwo marĩ ũthingu-inĩ na ũtheru-inĩ wa Ngai, ũrĩa makahoya Ngai nĩ akamahe. Na mũndũ ũcio mũrũaru angĩgakorwo ehĩtie Ngai nĩ akamũririkana. Na ũthingu waku no warahũre mũndũ gĩtanda-inĩ. Mwathani arogocwo. Tiga nĩ ndini no thikĩrĩrie na ũigue Perigamo ithiaga kũhaka andũ maguta ma mũico, na nĩ njarĩtie ũhoro ũcio. Gũtiagĩrĩire gũthiĩ kũrengera mũndũ matukũ make tondũ tiwe Ngai. Atĩ niĩ thire ndakore na ruo ndamũhoera ihoya rĩa kũmuohora. Ũramuohora nĩwe wamũrehete thĩ, nĩwe wamũciarĩte. Angĩkorwo Jesũ ũrĩa twĩtĩkĩtie ariũkagia nginya arĩa makuĩte rĩ, ũyũ ũrakĩhihio na hihĩria macini-inĩ rĩ,
Ngai nĩ gũkorwo akoragwo aremetwo nĩ kũmwarahũra. Ngiuga ndingĩnyitanĩra na andũ kũhaka andũ maguta ma mũico. Na kĩu nakĩo ngĩrũgama nakĩo na ngiuga nĩ wega na ũguo nĩguo Theophilus ĩhana. Tondũ na inyuĩ kwanyu kũrĩ ũrĩa mũhandĩte kanitha na kũrĩ mawatho marĩa mũrũmagĩrĩra na ndũragio nĩ mũndũ. Maya ma gũkũ matigakũrarake. Tondũ macio manyu matiathondeketwo nĩ Ngai, mathondeketwo no mũndũ. Ndũbatiĩ kũrengera mũndũ matukũ make. Ndũbatiĩ kũnyihanyihĩria mũndũ matukũ make. Na mũngiuga ameni, baba wanyu ohorwo. Nĩ ekuohorwo na nĩ egũthiĩ. Na rĩngĩ nĩ angĩokĩra arĩkie kũgaya mĩgũnda. Macio nĩ maũndũ ma andũ. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Ngai amũrathime na mũtoranĩrie mũno. Bwana asifiwe sana. Ũguo maguta meho thĩinĩ wa maandĩko. Na nĩ wega kũiganagĩra nĩ tondũ wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa ũrĩa mũthingu. Na ngĩra andũ ndũkanetĩkĩre ona ũigua atĩ tata wanyu athiĩ kũhakwo maguta ma mũico, mere ihĩtigai kũmũrengera matukũ. Reke ikare nginya iganie, to ko Ngai oigĩte egũikara nginya iganie gĩtanda-inĩ. Atĩ nĩ ruo tuonire na ruo. Mũtungatĩri witũ ahoya ihoya rĩa ruo rĩa kũmuohora. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkarenge thikũ cia mũndũ. Ndũkarenge mathaa ma mũndũ. Noguo nĩguo kũrĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ waigua. Ona ũngĩgakora mamu wanyu mũrwaru, ũkore mũtungatĩri ũramũhoera mahoya ma kũmuohora, mwĩre uma ũinũke. We tiwe mwene matukũ. No mwĩre atigio ũrimũ. Tiwe mwene mathaa. Tiwe mwene muoyo. Niĩ ndirĩ na hinya wa gũkuohora. Niĩ ndirĩ na hinya wa gũkuohora. Ona ũngĩkorwo ũraheo irio na mĩbira, Mwathani arogocwo. Na ũndũ ũcio nĩ tũwarĩtie. Na nĩ kũmũririkania ngũmũririkanagia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Twĩ thĩinĩ wa ibuku-inĩ rĩa Danieli. Na nĩ tũrathomire Danieli 5. Na nĩ thengio nĩ tondũ wa andũ arĩa Ngai acokeirie cioneki ciao na iroto ciao. To nĩ ciyagwo nĩ mũcukani. Nĩ twahoire na angĩ tukiuga andũ nĩ maraigua manogereire mũno. Ũkarigwo mĩnoga ĩno yumĩte nakũ. Ũkarigwo maruo maya moimĩte nakũ. Ũrokĩra ũkaigua ta ũngĩcoka toro tinde toro. Tũgĩtaũkwo na tũkĩmenya nĩ mĩnoga ya Saitani. Na tũkĩmenya andũ a Ngai nĩ mahũrĩtwo na mĩnoga ĩno. Na Ngai akĩguũria maũndũ me thĩinĩ mũno. Na tũkĩigua na tũgĩthikĩrĩria kũrĩ arĩa manyitire na arĩa mataũkirwo. Gwĩ gĩtiribu mũndũ arokĩra kana arokĩraga. Tondũ rĩngĩ nĩ arĩa moigĩte nĩ mataũkirwo nĩ ũhoro ũcio na magĩthaitha Ngai mũno. Mũndũ akaringia juici akaiga hau. Akaruga ũcũrũ akaiga hau. Ndaramenya nĩkĩ arenda kũnyua. Akaruga cai akaiga hau. Akaruga gĩtheri akaiga hau. Ndaretaũkwo. Andũ nĩ marerigĩtwo. Nĩ roho wa kuma kusimu wa mĩnoga ya ndaimono. Ngai arotuohora thĩinĩ wayo. Na rĩrĩa tũrataũkirwo nĩ magongona marutĩirwo kusimu, makerekerio kũrĩ andũ a Ngai. Ngai witũ atũma tũigue na tũmenye andũ marohoka. Haya, andũ othe nĩ ta mararĩ arwaru.
Mwathani arogocwo. Ukaigua minoga ĩrĩa wĩnayo ti ya kawaida. Ona ũgakora maũndũ marĩa ũreka ona rĩngĩ na rĩngĩ he mwanake wathekirie atĩ ainũkaga atengerete athio akome. Bwana asifiwe sana. Atĩarumagĩra wĩra atengerete ndagate ndagĩko araririkana tũrerirwo nĩ mĩnoga ya ndaimono, na rĩrĩa amenyire ũguo ona ndaracererwo nĩ wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai aguragia maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno, na roho wa Ngai ndetũtiganĩria. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Na ndĩroririo kĩũria gĩa thuria, nĩ njũrĩtio kĩũria gĩa thuria. No rĩo ranjũragia ndirakĩmwĩra thuria rĩ nĩ egũcokerio online nĩkĩ, tondũ arĩ online nĩ ndungata ici cia Ngai. Mwathani arogocwo. Thuria icio cia mũthuri ũcio rĩ ciarĩ ndũ, nĩ mũkũmũcokeria. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, no mũcokerie na gĩthũngũ na gĩthweri nĩgetha ndakanoige ndaiguire. Na noguo ndĩmwĩrire kĩu tũgũcokeria online. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu hatigara ũmwe wa gũcokia na gĩthũngũ. Gĩkũyũ nĩ kĩega, gĩthweri, gĩkũyũ, kisasa, na nĩguo Ngai amũrathime. Rĩu nĩ wanyita thuria nĩ ndũ, tondũ aroragia rĩu agĩcirehire ciake iruga-inĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, tondũ anjĩrire nĩ mũgeni mũno. Niĩ ndĩ mũgeni, ũyũ nĩ mweri wakwa wa mbere kũmũthikĩrĩria, na ndirĩ ndaigua indo ta icio ciĩ Bibilia-inĩ. Nĩ rĩa mbere gũthoma Bibilia, na nĩguo we wakorwo nĩ ũthomangĩte Bibilia ĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ kũrĩ andũ matathomaga kiugo kĩa Ngai, tondũ kanitha-inĩ kwao mathomagĩrwo nĩ mũhunjia wao. No gũkũ ndakĩmwĩra nĩ twĩthomagĩra na tũgathoma twĩ hamwe, na harĩa haritũha tũkorania. Tugaga hatirĩ mũnene, ithuothe tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru, tũthikĩrĩrie ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. No ngĩracokera ũciugo ndĩraririe haha, menemenete kero rĩ ndĩandĩka yacenjirie. Niĩ ndatigĩrĩire ta yandĩkĩirwo Nebukadinezaru, nĩguo na ithuĩ tũrakũrĩte tũĩ. Ti andũ aingĩ moĩ menemenete kero yandĩkĩirwo mũriũ wa Nebukadinezaru, atĩ ona ndaroĩ ũcio nĩ mũriũ wa Nebukadinezaru. Ndiramwĩra ona to ũguo, nĩ mũthikananĩira. Ndamwona to ũguo nĩ nyina wa mũteithagia. Ndamwĩra rĩu mũndekagĩre na mathaa. Ndiraririkana kana tũkwarĩtie rũcinĩ kana hwaĩ, tondũ ndĩraria na andũ aingĩ mũno, na ithomo ciothe gũtirĩ gĩthomo gĩtarorĩrio kĩũria, na Ngai agatũteithia mũno. Na nĩ mũcokirie biũ. Ũguo rĩu ngwĩciria ndungata ĩyo ya Ngai njerũ nĩ anyita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa Danieli 6. Na nĩ tondũ nĩ tũmĩthomete ariũ na arĩ ithe witũ rĩ, niĩ wendi wakwa ũrare wambe ũthikĩrĩrie ũhoro ũcio wa Danieli 5 na ũhoro wa thamaki ũrĩa ũkũnyaganio thĩinĩ wa bũrũri, thĩinĩ wa thĩ. Tondũ guoko kwa Ngai witũ kwĩ wĩra-inĩ, na ndetigithĩria gwĩka ũrĩa arenda gwĩka.
no andũ aya marigicĩirie athamaki aingĩ monaga ta makinyĩte, no he hĩndĩ hegũkinya meherio kambĩ-inĩ ĩyo, tondũ Ngai kũrĩ na ũrĩa arenda gwĩka. Na ngĩmwĩra athamaki othe a thĩ nĩ kũrĩ megũkorwo marĩ mwena wa Ngai mũnene, na kũrĩ megũkorwo marĩ mwena wa Freemasons, nĩgetha mateithĩrio mabũrũri. Nĩ kũrĩ matekwenda ũteithio wa mabũrũri ma nanja, tondũ nĩ gũgwĩkĩrwo mikakati. Wona waga kũhĩtũkia kĩhiko kĩa rũme na rũme gwaku bũrũri, ndũkũheo mbeca fulani. Nĩ kũrĩ megũtaũkwo na hinya wa Ngai na marege, na thĩna ndwĩmakora ũrĩa maguoyohagio. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Nĩ tũgũkinya handũ tũrore wathani mabũrũri matiganĩte. Newe gũkorwo ĩrĩ my own investigation, nĩ ũthuthuria wakwa. Na maũndũ macio mothe Ngai etĩkĩrie no tũkũmaigĩrĩra metha-inĩ ĩno, tugerie kuanalyze, tugerie kurora. Bwana asifiwe sana. Na tugerie gwĩciria na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Na rĩu nĩ gũkĩrĩ na thĩna, tondũ nĩ kũrĩ aingĩ mehithĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na tuna kĩndũ kĩũru ta mũndũ wĩhithĩte ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na nĩo Paũlũ oigire andũ acio nĩo mamũgĩteire hinya rũgendo-inĩ, atĩ arĩa metuaga ariũ na arĩ a ithe witũ na tio. Ngai witũ akũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha ũtaũkwo nĩ kiugo gĩake. Haya, ndiũĩ kana nĩ wakinya thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 6. Kamũraini ka mbere. Na rĩrĩ, Dario agĩkĩona arĩ wega aige anene 120 matuĩke a gwathana bũrũri ũcio wothe. Haya, na njuga 20 kana 21. Haya, ningĩ agĩcoka akĩiga atongoria 3 matuĩke anene a acio angĩ, nake Danieli agĩkorwo arĩ ũmwe wa acio 3. Nao atongoria acio maigirwo nĩgetha marehagĩrwo mohoro nĩ anene acio angĩ a bũrũri, nĩguo mũthamaki ndakorwo nĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩake. Ngai witũ nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũũgĩ. Dario mũthamaki akĩona arĩ wega acokanĩrĩrie na acagũre athuri 120. Na athuri aya 120 agĩcoka agĩcagũra athuri angĩ 3. Na Danieli agĩkorwo arĩ thĩinĩ wao acio 3. Na ekaga ũguo nĩkĩ mũthamaki Dario? Ekaga ũguo nĩgetha gũtikagĩe kĩndũ ona kĩmwe gĩkũra thĩinĩ wa matũũra-inĩ ona kana thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wake. Mũthamaki o wothe nĩ aiguaga comfortable kũruta wĩra na timu yake. Tiga nĩ harĩa thĩ yagĩire corruption, mũndũ endaga kũruta wĩra na andũ a nyũmba yake nginya ũthamaki-inĩ.
mundu endaga kuruta wira na ndore metanitio nake. Bururi ndungituika ta private organization. Bururi ndungiathwo ni mundu na muka. Bururi wathagwo ni muthamaki ucio thuritwo na getha andu aria angi mamurigiceirie. Atumia ni gitio maheagwo a athamaki, ciana ni gitio iheagwo cia athamaki. Bwana asifiwe sana. Na makaheka gitio kamenyaga uria ni mutumia wa muthamaki ng'ania, uria otho ni gukiri angi mehithaga muno, ni kuri atumia a athamaki mehithaga muno, na ni kuringanaga na ugi no tauku wa mundu na umenyo wa mundu. Ngai witu ni mwihokeku. Gatagati-ini ka muthamaki Dario agithura andu aria mekumuigua na andu aria mekuhota gucokaniriria wathani wa matura wega, na andu aria mekuhota kumenyerera indo cia muthamaki itikore kana indo cia bururi itikore. No gatagati-ini kau Danieli agikorwo thiini wao, tondu menye ni ahumbirwo nguo ni muthamaki wetagwo Belisazaru na agikirwo kirengeri gia thahabu ngingo, no horo wake ukimenyithanio wega. Muthamaki mugi ona ungithoma muno wi wa ruriri runa ni agwitaga ona no ugirwo bururi-ini. Muthamaki ni ari na hinya wa guka gukuruta bururi-ini uri akwire tondu ni ndiraikaraire gite bururi-ini witu ri ukaturutithanie wira. Muthamaki ni etanaga uguo na ni akoragwo etikiritio. Ngai witu ni mwihokeku. Na gatagati-ini ka maundu macio mothe Danieli akorwo ari umwe wa acio atatu, agikorwo thiini wao muno. Ndugecirie ni ekwendwo ni tondu wa uthingu wake, ndugecirie ni ekwendwo ni tondu wa utheru wake, ndugecirie ni ekuyukio muno ni tondu wa witigiri Ngai wake. He handu hakinyaga ngera andu ndugecirie ati mundu ucio muriganitie ni endete Ngai. We ni we wendete Ngai, we ni we uthurite guikara uthamaki-ini wa Ngai. Nie ni thurite guikara uthamaki-ini wa Ngai. Ndugecirie mundu tondu muraturutithania wira ona nginya kanitha-ini ati ndangiia. No aiye tondu we ni we wendete Ngai, we ni we utangiia. Ndugecirie mundu ati tondu hihi muthiaga fellowship imwe ni mundu mwega. We ni we uthurite Ngai no kamutua murata na ndungihia Ngai. No mundu ucio ngi ndukamutuire cira ati ni endete Ngai. Ruta uira uria wi waku, ruta uira uria wi thiini wa ngoro yaku na meciria maku. Ni njui ngoro yakwa ni endete Ngai, ni njui meciria makwa ni meciragia uhoro wa Ngai. Mwathani arotuiguirira tha muno. Bwana asifiwe sana. Ningi agicoka akiiga atongoria atatu matuike anene a acio angi, nake Danieli agikorwo ari umwe wa acio atatu. Nao atongoria acio maigirwo nigetha marehagirwo mohoro ni anene acio angi a bururi, niguo muthamaki ndakorwo ni kindu ona kimwe giake. Magithurwo mari andu 120, no hagikorwo ni hathurwo andu atatu. Na andu aya atatu ria mbere riria twathomaga thiini wa ibuku ria kuguuririo, ria Danieli ino 6, nio twitaga officials, na ni kuri andu mametaga CMC, Central Management Committee. Ni kuringanaga na uria mumetaga kwanyu, ona sako-ini cianyu, ona bengi-ini cianyu, ona kanitha-ini. Ni kuringanaga uria mumetaga, na ni njui ni uria mumetaga. Bwana asifiwe sana. No aya atatu mari akureherwo uhoro ni anene aya 120 aya Dario
muthamaki athurite. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatatũ, ningĩ Danieli ũcio agĩgĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ. Ũthingu wa Ngai na ũtheru wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Danieli ũkĩambarario mũno na ũgĩtũgĩrio mũno gũkĩra andũ acio angĩ 120. Tondũ Danieli ndarĩ mũici wa mĩgũnda ya atumia a ndigwa. Danieli ndoraganaga ta ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo mabũrũri-inĩ, ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩkuo matũũra-inĩ nĩgetha andũ matunywo indo, ũragani ũrĩa ũngĩkorwo wĩ kaunti-inĩ nĩgetha andũ matunywo mbeca ciake, mbeca ciao. Danieli ndaiyaga. Ũrĩa andũ maingĩraga wabici-inĩ cia kaunti makoiga to cikorwo ũguo moko matheri, arĩa mararĩ kuo mararĩte makanina, nĩ wega rutai wĩra kũingĩrwo mbeca ingĩ, kũingĩre mbeca ingĩ mabengi-inĩ ma kaunti icio irakĩrĩtwo nĩ irakĩrĩtwo, no rutai wĩra. Akorwo mũrĩ mwena wa ũthingu wa Ngai, ũthingu ũyũ nĩ ũkũmwarĩrĩria, ũthingu ũyũ nĩ ũkũmũtetera. No ũthingu ndũrĩ rũmena, ũthingu ndũrĩ njuku, ũthingu ndũrĩ haranio, no ũthingu ndũiyaga. Na ndũcenjagia system nĩgetha ũiye. Ũthingu ndũcenjagia system. Tondũ kũrĩ mũndũ ũngĩcenjia system yothe yerĩa mũmenyerete nĩgetha ahote kũiya na ahote kũgia andũ, nĩ mũkũmamenya tondũ maraingĩrire wabici ma gavana na maseneta na ma MP na ma MCA. Nĩ kũrĩ ma system mangĩcenjia nĩ tondũ mũndũ ena wara waka kana mũndũ ena ũgĩ wake. Danieli agĩtũgĩrio mũno tondũ ndonekaga ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ marĩa moru. Ngai witũ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ atwarane hamwe na ithuĩ. Danieli ũcio agĩkĩrĩrwo makĩria gũkĩra atongoria acio angĩ, ona gũkĩra anene arĩa angĩ othe, tondũ nĩ akoragwo mũkuũku mũno, nake mũthamaki atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Maandĩko maroiga Danieli arĩ mũkuũku. Onawe korwo wĩ mũkuũku wĩra-inĩ ũrĩa ũraruta, korwo wĩ mũkuũku ũtongoria-inĩ ũrĩa ũhetwo wa matũũra, korwo wĩ mũkuũku wĩ mũthuri wa itũũra, tiga gũikara ũguo ũtakuũkĩte. Wĩ gavana ikara wĩ mũkuũku, wĩ seneta ũikare wĩ mũkuũku. Atongoria othe mabatiĩ gũikara marĩ akuũku. Toguo maandĩko maroiga Danieli nĩ akoragwo mũkuũku, ũguo nĩ akoragwo mũũgĩ. Gũkuũka rĩ nĩ kuuga atĩa na gĩthũngũ, Stephen Muguti? Bwana asifiwe sana. Gũkuũka nĩ kuuga atĩa? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Mũthamaki nĩ arĩ na imani na nĩ arĩ na thayũ na mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Mũthamaki nĩ ehokete Danieli tondũ nĩ amenyaga Danieli nĩ mũkuũku. No kuũku ũrĩa Danieli arĩ naguo warĩ wa Roho Mũtheru, tondũ warĩ wa ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. No acio angĩ monekaga matarĩ akuũku tondũ nĩ akũiya, nĩ akũharagania bũrũri, nĩ agũthĩnia kaunti cia mahinda macio cia mũthamaki Dario. No mũthamaki Dario endete Danieli nĩ tondũ nĩ amenyaga Danieli nĩ mũkuũku. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha.
muthamaki nĩeriragĩria gũtua Danieli mwathi wa bũrũri wake wothe. Na ũgĩ ũyũ wa mũndũ gwĩtwo Danieli woimire ha? Nĩ ũkũririkana tũgĩthoma Danieli wa mbere, Danieli 1. Danieli ti Danieli wa mbere, sorry, Danieli 1. Danieli 2:3-4. Nĩ ũkũmenya harĩa ũgĩ wa Danieli woimire. Nĩ ũkũririkana agĩconfirmwo thĩinĩ wa kiugo-inĩ gĩkĩ kĩa Ngai atĩ Danieli nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai. Nĩ ũrĩ wa confirm itũra rĩaku ta mũndũ wa Ngai kana confirmagwo ta andũ arĩa ũru mũno? Nĩ ũrĩ wa confirmwo ta mũndũ wa Ngai thĩinĩ wa plot kana confirmagwo ta andũ arĩa negeni mũno? Danieli agĩconfirmwo nĩ igũrũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ ndarĩ ũndũ angĩekire ũru. Arĩ no taũku na ũmenyo na ũgĩ wa maũndũ ũrĩa ahetwo nĩ Ngai. Na nĩ arĩ na hinya wa gũtaũra iroto na cioneki. Na cioneki iria taũraga aheagwo hinya wa gũcitaũra nĩ Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tarĩu ngĩciria ũhoro wa mũthamaki arotete kĩroto na aramwĩra ndĩrenda ũnjĩre ũrĩa ndotire. Ũguo nĩ ũthaithe Roho Mũtheru wa Ngai akũgĩrĩre maũndũ marĩa mũthamaki ahithanĩtie, na Roho wa Ngai akũgĩrĩre ũndũ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ ya Ngai na ũgĩ-inĩ ũrĩa wĩ ngoro-inĩ meciria-inĩ ma Ngai. Oke akũharũkie wĩra mũthamaki ũrotire ona nona nĩwonire mũhianano mũnene. Ũguo taũku wake warĩ igũrũ mũno, ũgĩ wake warĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ona tũtingĩkinyĩra hau, no Roho wa Ngai no akinyie andũ ake hau. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũguo mũthamaki nĩ atanyĩte kũmũtua mwathi wa bũrũri wake wothe. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 4, tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku. Ta thikĩrĩria, na andũ kwĩhokeka ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ũhoro ũkoragwo wĩ mũritũ mũno. Ũmũthĩ ũyũ andũ aingĩ maingĩraga wabici-inĩ mena meciria ma kũiya matonge make matũra marĩa mairigĩre. Ũmũthĩ andũ aingĩ maingĩraga mawabici ona kana nĩ mawabici ma mũingĩ marĩa koroku na marĩa hũtu, merirĩirie kũingĩra kũu nĩgetha manyarire andũ a Ngai, na nĩgetha maiye marie na matonge na meke maũndũ manene. Tondũ ũhoro wa kwĩhokeka ndũrĩ thĩinĩ wa tongoria, ũhoro wa kwĩhokeka ndũrĩ thĩinĩ wa nene. Nĩ nyinyi mũno ehokeku, na angĩ no mahonoke marere maithori nĩgetha matigĩre nĩ maikarĩra gĩtĩ gĩkĩ kĩa bishofu, nĩgetha moke manyarire kanitha. Na nĩ tũmonaga hĩndĩ tũikarire thĩ ngira reverend nĩ wona ũyũ nĩ wona ũyũ nĩ wona ũrĩa nĩ wona ũrĩa. Arĩa wendi wao ti ũtungata, nĩ kũrĩa na kũnyua. No Danieli wĩhokeku wake woimĩte na kũrĩ Ngai. Anene arĩa marutithanagia wĩra nao makĩambĩrĩria kũmũcaria, na mũcaria ũngĩ ndakĩmwagaga. Agĩcario nĩ tondũ nĩ aragiria maiye wega, na haha nĩho ikuũ cionekanagĩra nĩgetha evidence ndĩkoimĩre. Ngai nĩ atũririkane. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, magĩcaria ũrĩa mangĩmũcuka kũrĩ mũthamaki Dario wĩra-inĩ ũcio ahetwo wa gwathana, tondũ gĩtĩ kĩu no kĩeriragĩrio nĩ andũ aingĩ.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona we gĩtĩ kĩu wĩikarĩire nginya gĩa gwaku mũciĩ nĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ, na nĩ kũrĩ andũ magũthitangaga ũtukũ na mũthenya. Tau ndĩroragĩra gĩtĩ kĩa deputy president witũ Rigathĩ Gachagua, na Ngai amũhithe mũno, nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ, nĩ kĩriragĩrio nĩ andũ aingĩ. Ona tige ngoro nene na ngoro njarie, na agakorwo mũtumia wake nĩ amũtiragĩrĩra wega tondũ nĩ mũndũ wa Ngai. Nĩ ũmwe wa arĩa mangĩhũrwo mathire, no Ngai akamũgitĩra na akamũhe ngoro njarie na ngoro nene. Mwathani arogocwo. Gĩcambanio nĩ kĩingĩhaga mũno, gũikio nja nĩ kũingĩhaga mũno, tondũ nĩ gĩtĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gũtuĩka deputy president, na ndaheana example nake tondũ nĩ wa gũkũ gwitũ bũrũri wa Kenya. Gĩtĩ kĩu nĩ takĩo kĩarĩ kĩa Danieli, gĩgakorwo nĩ kĩrerirĩrio nĩ andũ aingĩ, no kĩa Danieli gĩgĩkorwo gĩtiarĩ kĩa mawaganu, gĩtiarĩ kĩa ũhinga, gĩtiarĩ kĩa rũthũũro, gĩtiarĩ kĩa rũmena. Kĩarĩ gĩtĩ kĩeriragĩrio nĩ andũ aingĩ, kwanja sana athuri acio 120 makĩriragĩria mũthenya na ũtukũ, makĩambĩrĩria gũcaria Danieli ũrĩa mangĩmũng'aũrania na ũrĩa mangĩmũnina, makĩgeria kũmũtwara ranji mĩkawa-inĩ ĩrĩa yarĩ kuo mahinda macio, agakorwo nĩ ehingĩte kũrĩa, ũguo matingĩmũnyitũkia. Akerwo hwainĩ kwĩna mbaci handũ ya aruti a wĩra, mũndũ ũgwĩtwo Danieli ndegũthiĩ. Akerwo mũndũ ng'ania gwake nĩ kũrathio kwĩna mbũri araheanire, Danieli ndegũthiĩ. Ũguo mageririe kũmwethera maũndũ-inĩ mothe maikeno cia thĩ makĩmwaga, mageririe kũmwethera ũru makĩmwaga. Bwana asifiwe sana. Mageririe kũmũigĩra mĩtego ĩkĩaga kũmũnyitia. Ngĩona nĩ tondũ wa wĩhokeku wake, nginya mbeca cia wabici mũndũ ũgwĩtwo Danieli na mĩciucaga, arĩ mwĩhokeku acokagia nginya cĩnji, na we ndũcokagia cĩnji ya cukari. Watũmwo nĩ gĩtonga gĩaku ũkagũre ndawa, kana watũmwo ũkagũre indo, cĩnji ugaga nĩ ũgĩ waku atĩ nĩ marama ũtũmwo. Gĩkũyũ kĩoĩ kwĩyethera mbeca, te macio nĩ marama ũtũmwo, na agaikia mũhuko. Marama ũtũmwo nĩ ndiĩ moimire kũ? Bwana asifiwe sana. Arĩ mũndũ mwĩhokeku, na makĩaga ũndũ mangĩmũcukĩra, makĩaga ũndũ mangĩmuorotera, no nĩ meriragĩria mũno kũmũng'aũrania. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Tondũ ũcio atongoria acio angĩ me hamwe na anene magĩcaria ũrĩa mangĩcuka Danieli, ti hĩndĩ njukũ ciambĩrĩria, ũrĩa mangĩcuka Danieli wĩra-inĩ wake wa gwathana, no nĩ kwaga magire ihĩtia rĩake, ona kana ũndũ ona ũrĩkũ mangĩmũcukĩra, tondũ arĩ mwĩhokeku na akaga ũcuke kana ihĩtia ona rĩrĩkũ mĩthiĩre-inĩ yake. Ti itherũ arĩ mũndũ wa Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ moigaga atĩ nĩ cia kũnina kĩratũ nĩ kĩrĩha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Maandĩko makoiga thĩinĩ wa Kamũra-inĩ ga 5, nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ, maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ, ũthikĩrĩrie mũno, wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Bwana asifiwe sana.
andå aya 120 tondå ciarä må ndå njå gä må thamaki ndathuraga andå akä gu makiona tutirä å ndå å ngä tå ngä hota kå nyitia Danieli tutirä å ndå å ngä tå ngä hota kå må cukä ra tiga tå må nyitä ire thä inä wa kä rä ra-inä kä u kä a Ngai wake tutirä å ndå tå kuona må ru wa wabici document nä arabaire wega gå tikoragwo na computer era ndakoragwo na tå maå ndå tå u twa computer era ndakoragwo na tå maå ndå tå u Danieli witå ndakoragwo na tå Bwana asifiwe sana. Ngai witå nä mwĩhokeku ndakoragwo na typing error handå he ciringi 10 hakeyongerera noti rĩgoka 100 handå he 100 hakeyongerera noti. Ngai witå nĩ mwĩhokeku. Wabici ya Danieli yakoragwo ĩ theru. Wabici ya Danieli yakoragwo ĩ ya wĩhokeku mũtheri. Ũigua rĩngĩ ona kambuni nĩ kwagĩa na computer error kaigua nĩ kuora bilioni 2 hĩndĩ ĩyo computer irabreakĩte rĩ mathabu mahĩtanaga ĩ kaiyero tũiguĩrĩra tha mũno. Maandĩko makoiga tondũ ũcio atongoria acio magĩkĩũngana harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene me hamwe na anene acio a bũrũri makĩmwĩra ũũ. Ngũĩ ĩrĩa mokĩra nayo nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Danieli. Ngũĩ ĩrĩa mokĩra nayo nĩ ya gũkĩrĩra ũthingu wa Ngai na okĩrĩirwo na njĩra ya ũũgĩ mũnene mũno. Ũũgĩ wa mũndũ, wara wa mũndũ, ũmenyo wa mũndũ. Atongoria ciothe makĩũngana na makĩaria mwario ũmwe magĩthiĩ harĩ mũthamaki mena ngũĩ nene me hamwe na nene acio a mabũrũri makĩmwĩra ũũ no nĩ ũũgĩ makururĩtie atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario ũrotũũra tene na tene. Ta njĩra andũ igana makĩina rwĩmbo rũmwe 1 2 3 atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario ũrotũũra tene na tene. Mũthamaki akĩhũra atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ Dario ũrotũũra tene na tene. Atĩrĩrĩ we mũthamaki witũ. Mĩena yothe na yumaga rũhuho ĩkĩaria mũgambo ũmwe no yaria mũgambo ũmwe nĩgetha yũkĩrĩre ũthingu wa Ngai. Yaria mũgambo ũmwe nĩgetha wara wao kinyanĩre wa harĩa moheirie Danieli nĩgetha mamũnyitũkie tondũ nĩ mamenyaga nĩ mũndũ mũthingu wa Ngai na nĩ mũndũ mwĩhokeku na ndangĩiganĩra waganu-inĩ, ndangĩiganĩra wara-inĩ wao, ndangĩiganĩra njĩra-inĩ ciao. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ndangĩiganĩra ũici-inĩ wao. Ũmũthĩ ũyũ tũtirĩ twaigua mũndũ ona ũmwe wanakorwo thĩinĩ wa county government, governor iyĩte, deputy governor akarega kana senator akarega kana makerwo we nĩ mwaiya mũno mũtiakĩiya mũno. Gũtirĩ ona ũmwe wĩrũgamagia ta Danieli. Ũguo nĩ ta kuga othe makoragwo marĩ ahũtu na makorwo magĩthiĩ gwĩtahĩra ti wĩra makoragwo magĩthiĩ kũruta. Ngai arotũiguĩrĩra tha. Na gũtirĩ hĩndĩ gũkaga scandal cia ũici thĩinĩ wa county government-inĩ, thĩinĩ wa government-inĩ, thĩinĩ wa makanitha-inĩ, thĩinĩ wa institution ciothe tondũ andũ arĩa mekuo ti ehokeku. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ciĩtagwo deal. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Atĩ ũrotũũra tene na tene. Na makĩmwĩra ithuĩ nĩ ithuĩ atongoria othe a bũrũri twĩ hamwe na anyabara othe na anene othe na athuri othe arĩa makũheaga kĩrĩra
ona abaruthi othe tuciranĩire tugatua atĩ kwagĩrĩire we mũthamaki ũtue watho na ũhinge mũhingo ũgĩethane atĩ mũndũ o wothe ũrĩa ũngĩhoya ũndũ harĩ Ngai ona ĩrĩkũ ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki witũ hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya aikio irima rĩa mĩrũthi. Ũcio Danieli nĩ anyitũkio. Danieli nĩ anyitũkio. Makiugire thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga gatano ta thoma Danieli 6 mũra-inĩ wa 5 nao andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Nĩ matuĩrĩtie na makamenya ndangĩinamĩrĩra mĩhianano, nĩ matuĩrĩtie na makamenya ndangĩhoya Ngai ĩngĩ, na ndangĩinamĩrĩra makanitha na atongoria makanitha inamagĩrĩra Ngai. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ mamũtuĩrĩtie na makamũtaũkwo mũno, na nĩkĩo ndagũcokia na hau ũguo Danieli 6 kamũra-inĩ ga gatano. Nao andũ acio magĩgĩcoka makiuga atĩrĩ maũndũ ma gũcuka Danieli tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩmona, tũtingĩmona irabu-inĩ, tũtingĩmona ikeno-inĩ, tũtingĩmona ndaci-inĩ kana mĩgithi-inĩ, tũtirĩ kũndũ kũngĩ tũngĩmona, tũtingĩmonera mbũri-inĩ cia kĩama ona mũthuri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ aiganĩtwo nĩ wega wa Ngai, nĩ amenyaga mbũri itingĩmwarĩrĩria, ndegwa itingĩmwarĩrĩria, no ũgĩ ũrĩa wa ma no thingu no theru na wĩhokeku nĩ ciamwaragĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Na andũ acio magĩcoka makiuga atĩrĩ maũndũ ma gũcuka Danieli ũyũ namo tũtingĩmona na njĩra ĩngĩ tiga o tũmonire ũhoro-inĩ wa kĩrĩra kĩa Ngai wake. Nĩ twanyitanĩra na magĩcoka makĩnyitana makĩũngana othe magĩthiĩ he mũthamaki na makĩongerera nyabara na nginya athuri a mĩtaa makĩongererwo, makĩrũrũngana magĩthiĩ kwĩ mũthamaki na magĩtũgĩria mũthamaki makĩmwĩra mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrotũra ũgacĩrĩte. He mũthamaki witũ andũ na kũu nja maroiga nowe, Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na rĩrĩa twathomaga kiugo gĩkĩ ngĩmwĩra no Kenya ndonire gwĩ tofauti hanini, mũthamaki akĩirwo kwa ground mambo ni tofauti, na ni kweli ilikuwa tofauti. Bwana asifiwe sana. Othe makiuma na mũgambo ũmwe makiuga mũthamaki witũ ũrotũra tene na tene, mũthamaki witũ ũrotũra ũgacĩrĩte. Nĩ tũrĩ na itua tũtuĩte rĩa gĩtĩo hihi na kĩheo kĩrĩa tũngĩkũhe, nĩ kĩa mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ihinda rĩa thikũ 30 akorwo agĩkũhoya ndario nĩ ambarario ta ngai ya mũhianano. Mwathani arotũiguĩrĩra tha, akorwo agĩkũinamĩrĩra, akorwo agĩkũhoya, akorwo agĩkũgoca ihinda rĩa thikũ 30, tondũ nĩ kwamenyekaga thikũ 30 no nginya Danieli arĩkorwo agĩthiĩ wabici gũcokia ũhoro na kũneana report na mũcemanio wa directors. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha mũno. Tathikĩrĩria ũigue ona kana harĩ mũndũ ona ũrĩkũ tiga o akũhoe we mũthamaki witũ hĩndĩ ya matukũ 30 ĩgĩgathira no nginya aikio irima-inĩ rĩa mĩrũthi. Mũthamaki mũndũ ũtegũkũhoya ihinda rĩu rĩa thikũ icio 30 tũrarorire tũrona wĩ mũndũ wa bata mũno. Wĩ ũkĩrĩ mũũgĩ ta Ngai mũthamaki, arabu we mũthamaki ũkĩrĩ mũhonoku, wĩ ũgĩthiaga kanitha, Mwathani arogocwo. We mũthamaki ũkĩrĩ mũũgĩ mũno, ũbatiĩ kũhoywo ta Ngai. No thikĩrĩrie mũno nĩ kiugo kĩa Ngai tũrathoma.
we muthamaki ni toi ni uthiaga kanitha muthamaki Dario we wi mundu wa Ngai no nginya andu aya makuhoe na makoinamirire no nginya andu aya makwambararie na andu aya makwambararie ihinda ria thiku 30 na mundu uria utegwika uguo tondu andu matire matu hindi yo ni Danieli urategwo na hindi yo ni mararira onake Dario arakirira ni uria honokete ahonokithirio ni athuri kia hinya ahonokithirio ni makanitha kia hinya ahonokithirio ni andu amatura kia hinya nginya andu makonaga mundu ucio tari nabii nginya andu makonaga mundu ucio tari archbishop nginya andu makonaga mundu ucio tari apostle no ni muthamaki Dario wambarario na njira ya gutugirio ni anyabara na andu amatura na andu aria athurite 120 no kiria marenda ni kuhukia na kunguria kiria gi thiini wa Danieli Mwathani arotuiguirira tha muno agitugirio muno muthamaki Dario ni anyitagirira andu a Ngai ona mundu uria araheire wira ni mundu wa Ngai ugwitwo Danieli uyu ni mundu wa Ngai andu othe makimuona tari Ngai makihingwo maitho no Danieli akirugama ta Danieli na hau niho turi urugame ari wewe utue matua ma gutungata Ngai no ti uri andu maroiga ndugatungate Ngai wa andu tungata Ngai wa iguru Ngai wa andu ni abararagia Dario na akamutua Ngai na andu magatua Dario Ngai Bwana asifiwe sana na akarutagirwo uira inuona Dario ndari ubaguzi nuona Dario ndari ukabira inyuĩ Dario ni muhonoku kakwi mundu utari muhonoku ungihota guthura Danieli utakiri mundu ungitoria urimu wa Danieli tondu thirona Danieli ni urimu enaguo no ni ugi uheaneirwo iguru ni umenya no ta ukuheaneirwo iguru Mwathani arogoco muthamaki Dario agitugirio agikirerwo muthamaki Dario akiinirwo akirora utura tene na tene muthe koroni muthe agitwo muthe we mzee urotura tene na tene kanitha ni iramenyire ni wendete Ngai muthamaki Dario tondu rathurire honorable apostle Danieli ni kuronekana mahoya gwaku ni maingi wi mundu wa Ngai na andu othe mabati ni kugaruruka mambe makuhoe thiku 100 ndora njera itanaganda no ihinda ria kwambararia Dario ni riguthira na Dario iguru ria gwikia Danieli rima ria muruthu ni akumirwo ni uthio wa Ngai Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha tareke gucokerera ringi kamraini kau ka mugwanja nithiwe atongoria othe a bururi twi hamwe na anyabara othe tukite muno na nene othe na thuri othe aria makuheaga kirira mukoiga ameni tareke tucokere nithiwe atongoria othe a bururi twi hamwe na nyabara no gacokia meciria na thutha no kamatwara mbere ni waigua ndugaikare hau uthikiririe uria ndirathoma utware meciria mbere umacokie thutha wicirie mwena na mwena wire Ngai akuhe ugi na umenyo na utauku ni ithuĩ atongoria othe a bururi twi hamwe na nyabara othe na nene othe ona athuri othe aria makuheaga kirira ona baruthi othe tuciranĩire tutuite cira mwega ati ni kwagĩrĩire we muthamaki utue watho
na uhinge muhingo ugiathane ati mundu o wothe uria ungihoywo ungihoya undu hari Ngai ona iriku ona kana hari mundu ona uriku tiga o akuhoye we muthamaki witu hindi ya matuku 30 igigathira ri no nginya ikio irimaini ria miruthi ugai ameni andu a Ngai ni wathie mbere ni wathie thutha ni wathie mwena na mwena muthamaki Dario ri ukwenda kumuringithania na ki ni ukuhota kwiringithania nake ungimuringithania hihi na muthamaki uriku ungimuringithania hihi na mutongoria uriku ungimuringithania na ki uyu ndurire cierwo imuhoe no yo kirindi kio iga kimuhoe na andu ayo menya makiariria muthamaki ni athikagiriria riu ni ihinda ria kumuthaitha ni ihinda ria kumwira ekire maundu macio hinya teke tuthome thiini wa kamuraini ga 8 na riu we muthamaki witu twaguthaitha wikire muhingo ucio hinya na wandike uhoro thairi nigetha ndukagarurwo no uikare o ta uria watho wa Amidia na Perisia maikaraga tondu matigaruragwo kwi ndurire itagaruragwo kwi ndurire ci marakara mahiu na tondu andu mahota gukararia muthamaki ri tandika handu wandikirwo ni wakiri waku no sainirwo nigetha gutikagie mundu utegugwathikira tondu ndwandikitwo ndungigarurwo na Amidia na Perisia maikaraga tondu matigaruragwo. Bwana asifiwe sana. Na riu we muthamaki witu twaguthaitha no menyeri we anira na Fred Malaria sawa sawa no riu ni mwena wa muthamaki ni agure ni uthamaki wa Dario ndungihota kwiruta haha kejokere kamuraini ga 8 na riu we muthamaki witu twaguthaitha wikire muhingo ucio hinya na wandike uhoro thairi nigetha ndukagarurwo no ikare o ta uria mawatho ma Amidia na Perisia maikaraga tondu matigaruragwo. Aya ni untouchable. Tondu ucio muthamaki ti Dario agikiandika watho thairi ona muhingo ucio atekuririkana muratawe niwe urethwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamuraini ga 10 tondu muthamaki ni andika watho na thairi ni undu wa muhingo ucio. Ngai ni aritha ina nema niguo mamwiraga aya we muthamaki umenye ithi a Perisia na Amidia ithi tutiakagwo macuru ithi twaciaritwo 1970s ithi twaciaritwo 1960s rika ria 60s litithakaga rika ria 50s litire na sei ona rika ria 40s ni ithiru ni ithuĩ twĩkuo twĩtaga young tax. Okay, nĩ waigua muthamaki twĩtaga young tax. Okay, tutigaruragwo tuticenjagio tutigwagwaga na nĩtũĩ wĩ mũhonoku muthamaki no hĩndĩ ĩyo nĩ kanitha ũretherwo njĩra ya kũninwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũthingu ũretherwo njĩra ya kũninwo hĩndĩ ĩyo nĩ ũũgĩ wa Ngai ũretherwo njĩra ya kũninwo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩa thĩinĩ wa kamũraini ga 10 nigetha ndĩkie. Na rĩrĩ Danieli aigua
atĩ watho ũcio nĩ mwandĩke thaĩri akĩinũka gwake, nacio ndirica cia nyũmba yake ciahingũragwo irorete mwena wa Jerusalemu, nake agagĩturagia ndu o mũthenya gatatũ akahoya Ngai akĩmũcokagĩria ngatho o ta ũrĩa amenyerete gwĩka. Andũ a Ngai, mũtikĩreke tũkinyie hau tuonane rũciũ nĩguo. Ngai amũrathime. Reke tũheo rwĩmbo. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Waganu waingĩra itũra rĩa Sodomu, Ngai akiuga nĩekũndũa itũra rĩa Sodomu. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Ngai akĩra Loti, umai na ihenya, na andũ a nyũmba yaku yothe Sodomu nĩkũhĩa. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Mũtike hũgũre. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Ngai akĩra Loti, wĩna andũ angĩ gũkũ, Gathoni aku na arataku ũmere methare. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Athoni na arata marega gwĩtĩkia, makĩninanĩrio na Sodomu na Gomora. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Loti nĩetharire, erekeire Zoari, gatũra karĩ kanini na gationũirwo. Umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare, umai mwĩthare, mũtiũke twĩthare, ĩno nĩroka kũndũa. Umai mwĩthare.
gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga kĩrĩndĩ gĩa thĩ ĩno nĩkĩriganĩirwo uge wa Jehova Ngai ndũgarũrũkaga